tutina makato tira nducio ro hapendeira gwataniro ya UDA na ODM ndino kata kimako tutina tuka surprise turera geregere uguo ati ni guguthi uguo ucio no turatanyaga tondu kuma hindire ya Raila Odinga agwire gite kia African Union na mai na muhoko munene muno ruhonge rwa ODM hinde mona makeina ndaci kuria ni undu mai ni monaga ucio ni horo muthiru nigo meritwo ni President Ruto haya gukugo kirema o hindu igotire kiuga atiriri ODM ni o majority riu hatirari no undu ungi na umenye guthie kuhota EU yari ya undu umwe ya maundu maria already marikanire riu ri ucio wari umwe koguo maya mangi mari Ruto aratwika very vulnerable kwi Raila guti undu atangimunengera tondu wanda na Mount Kenya icio ni kura takwa kwi milioni 7.8 ndai nayo haya ndai na Western Block ndai na Githii ndai na Ikamba hatirai no undu ungi Raila ti kwenda ready gutonya thirikari ino ya Ruto andu ari othe merirwo mawira nio maramuri hatiri gucoka thutha muthe no makatuthi na mbere koguo undu wa mbere hena andu marite raini ona amwe mari hau ni merirwo wira wa minister kana cabinet position iria imwe powerful wata kuona mogaruku thiini wa interior docket ni marendaga deputy president Ruto ararega nake ararega na Kidiki koguo no wata kuona mogaruku thiini wa docket ya interior ni marenda speaker wa National Assembly hena andu mearire line ma PS stack 15 na kindu ni meritwo wira ni marona ko matigira Raila dagira gutonya thirikari tondu andu acio ni mangiragire mawira ma ambassador high commissioners maciamenia parastato board members aigi muno ni koguo hatirai na za izinene no makarira ngiratonyire riu kiuria ni giki aratonyire na ngoroi na mwiri na mecirie kana ye wothe nie njitikitie kiugo kiria kiama kia horo wa kia Raila eguthaka mena yeri ekuiga riu andu aya a Joho na Oparanya na Wanga mathi na mbere na kuga ithu thirikari turami support ginya 27 no thini wa ODM kwina ruhonge rungi andu ta Sifuna na Babu Owino andu ani andu young ni marona atiriri matingi support thirikari gacoka igwe koguo no mwaka from the word go Raila guthaka na andu acio o we no uraria through Sifuna ugire kaundu kamwe tu karia kaundu kwa Akenya magigathikiriria ni professor ya muico augire ati no menya Sifuna ritoe mwene ni secretary general na ODM ndugika wi secretary general aikora ira ndarakwenda Sifuna augire atiriri ona Raila age support Ruto 2027 Ruto no akahotwo kiu ni kiugo gia Sifuna na andu Kenya matigathikirie kiugo kingi hindi othe urona Sifuna akiaria ni Raila korwo akiaria ira araugire atiriri ni ndinoka tondu undu ni ndirawitikia muno no ndoka tondu ni secretary general wa kiama no makanjuke na thome maundu mariku acoka rauga ndoka gwikira wira gikiri kirathi na mbere haha maundu maya ni no ngwirwo muthi maundu mothe mandikirwo hau ri ni maundu tukoretwo namo guku horo wa corruption ati horo wa public debt ati horo wa leadership integrity gutiri kindu ta kiu maucio nomo Raila agacoka haria muico-ini auge maundu macio etoro gukamilisha maundu macio ni wira muritu muno na ndikoti ndengirika tugutie referendum mundu ma leadership integrity mundu ma corruption gutiundu mundu macio muthe ni maremete koguo magathi maugia atiriri andu aitu mundu ma twarekanire 10 corruption na no irathi na mbere leadership and integrity mogo ni marema koguo ri this is just buying time tondu maraugire atiriri tutigukigata last time hedi ya handshake ya former president Uhuru Kenyatta ri Raila ari thirika no ndari thirikari no mari mwa homwe na Uhuru no ndatonyire niguo ndakage na backlash Kenya sima tukugenia thi kuria itare maraugire atiriri tukwamba turie tutigukigata last time tukwamba turie uria gwathi na mbere mana leave one day at a time ni kuga atiriri thaici twambe turie gwakinye 27 tugacora that is what is going to happen na nie ndia hana ngere kauna 1987 Raila uyu na Raila reke ndimwire ndu muthoma mafuku-ini ma political science Raila atonyire makigia na maja na National Democratic Party kiama giake na Moi agithie tuka secretary general wa KANU akithie thiini agikoroga akiumana KANU yothe ndai kwira atiri umuthi uthikirie wega tondu ithuĩ twikiri maundu ma uteti na maundu ma siasa na utongoria na wathani Raila uria ni ndirona na uria arahehera andu maraugie ni mekomba kuria matindike haria mbere no Raila tondu arathi miaka yake ya muthi ndangenda gukorwo mwena uria utari na muingi agakinya haria uge mundu ni marema na nie ndarora ni na njata yakwa Raila ndakarikia na Ruto 2027 na ona Raila agiuga ne guthina Ruto nuthu ya ODM nuthu kana makiria Gen Z othe
na nuthia andu a ODM matigakorwo nake mwaho ucio gatukana na wina blessing ya Raila ona Raila akone atigwo haria akiuga Ruto mwaho ni ugatukana munene muno andu a Babu Wino na Sifuna ni magathi na ruhonge no mura ODM ona thaici andu atwaria nao marauga arathire yika tondu Raila arari beholden already arari captive ndagira hotire kuma ni anyitite mune Ruto muno agoka ihi ukatiga guthii uka arakiwa ni sawa no aikaranga mwaka ungi miaka iri ni ndio nakirikia tondu ndakenda gukorwo thoni cia kuga ati atuire aruire maundu ma mothe wathani mwega thikũ ciake cia muico aremwo no agacomoka no style gucomoka nayo ri thaici ri ODM me thirikari ni marenda ite nyingi muno Raila no prime minister ni marenda speaker marathi maikunyaga makera Ruto riu ri rugama ikarathi uratha rutia uguo tondena na wiki. The question is Ruto Raila John akirikia rugendo ruru no thaici ithui ta mwena uria ujitaga baru Mount Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua turauga atiriri tutie na thina nake tondu iyo ni decision yake tutie na thina nake no kirieka kiegari kumanio muthiri ni twamenya uria tuhana mbere tutiroi tutiramenya kana neguthi mwena wa opposition kana negurimini na Ruto no tunionani ari riu ni muthenya mwega riu ni hindi njega ya kuga ni kiyara kumani na thaici ni kiyara from now tutiretaga Raila emwe na witu turetaga Raila emwe na wa thirikari na ithuĩ mwena uyu ungi kuma Mount Kenya Ikamba Githii Baruya na Shumari ni maroka mwena opposition ajira nene muno hena Karijini aingĩ muno Jaruo aingĩ muno Western Kenya yothe uri andu mareciragia ati meguthi maugiririe makiuga Mount Kenya yika uria mekuona undu munene muno wa magegania aya giothe mekunyitana uria areciragia igukorwo 41 against 1 ri igacoke uguo aracuragira ndukanacorere mundu uru tondu coalition ino itu riu mwena uyu ni anyitana wega tukimenyaga atiriri turathakira mubira mwena uriku uguo niguo urathi kuona tugithi na mbere ni ukuona ciama cigituika strengthened wega muno kiama kia Rigathi wa Gachagua ni gigutuika round ciro nakio niguo kinyitane githi metha imwe na andu aria angi uthe kiama kia Mathakarua ya Kalonzo Musyoka na Matiang'i na Baruya ciothe mwena uria na ciama ingi na andu aria angi tuko twina nginya Coast hena andu ingi muno maroka kuma Shumari andu othe mekunyitana coalition yaje officially. This is the start. Raila guthi mwena uria irasigino mwanjiririo wa officially the coalition ya 2027 ya opposition na ni kiama ni kiare wega riu gitamani kiare ni kironeka kuri andu marathi. That is the way forward from now. Riu reke ngwire gutiri undu wa siasa wikikaga for the sake of it. Mudavadi ira kwaga KICC mutikahini ati ni atumitwo mathiko gutiri mathiko maratuma mathiko happen every day. Actually function president yarathi ta mathiko ni ahuraga thimu akago mathiko macio mekirwo ruciu koguo musaria kwaga hau ni aramenya ekura thonge nyumba iria ikuria ndegũikara muno ekura thonge tondu musaria nake ri athiaga hau akerwo rugama ikarathi uguo ukiriria giti ni arathonga nikio atanathira Wetangula ni aramenya ndari ho arathira anga kuhingura irathi riu Wetangula ni mundu akuiguthi kuhinga irathi cia MP muthenya uria kwina function KICC ni sigino iraje gucetwo the Luya community ni guikio maraikio nja wa thirikari riu niwe ndirera na the area they know that the better mokero rimwe metheno ira negotiate ni anduri moke ma negotiate githikira marenda right ma negotiate tene githikira marenda tondu riu tukiaria mari mundu ta Musali na Wetangula ari nominated MP 1992 nona 1992 riu idea jeruri no cithi ciagite Mudavadi taguo ni mwana wa muthamaki kuma tene ndari amenya ni atia uteti na kina kurugamirira andu riu andu acio ni sigino maraheo na matirona makerwa atiri andu itu time yanyu ni eka atia tondu Raila niwe uikaine niwe wa Western is Western Kenya na Nyanza na ni oka haria mbere riu nyuro mwaka muthi thutha nikio ni andu ta waro no mangiathire tondu omokite na babu na mwamba mokite tondu Raila ndariho Raila oka inyuothe mugathire leke Luya land kumania na thaici ikona musimamo wa gisiasa matigakwa gutha ciothe ni Raila na andu a Nyanza moke tu mauge riu wa Luya twenda twike coalition na Mount Kenya na Ikamba na Githii tusonge mbere ugo niko Kenya guthi na mbere ici koguo ri pole sana ni matake too long kumenya urekiraina raici matire ho mathabu-ini ndakwira umuthi u ni nginya ni mamenya no gatuka speaker wa National Assembly noni competition ni irathire alafu undu ungi wa bata undu ungi very serious na handu ni handu horu muno script area president Ruto arafuatari ni ria Moi ya guthondeka ati no athi acokanirie bururi wothe athane atena gikuyu uria Moi ekire 92 97 umenye Ruto ni student wa Moi 100%. Riu nikio kona hindi arathe kanya muga 41 against 1 nikio rona atiriri
haho katwira atiriri nie utho wako na Mount Kenya ri ti Mount Kenya twahitania ni Gachagua no umenye tiguo ri ati nginya ite cia andu aria marugamirwo ni Mount Kenya aria magithurire marugamie na Gachagua ri ciraheirwo andu anja kumanisha Ruto ena uru na Mugikuyu undu ucio ni ndawonie ndi thirikari-ini ira ndonie minister aria othe arito ni mahuru ite aria othe marutaga wira ni mahuru ite ni amenyi muno mena ngumo hagikio tumicobe andu toi no andu akura ni minister ngiuria andu acio rekeka andu makauga njohe metha iguru niki arenda andu wiki kuma Mount Kenya ucio no wa mbere tuthiangite gutugiciria atiriri kuhitania ni kawaida yo ona kene mahitanite na Uhuru ne kumiriria Gachagua kana akiugia atiriri Gachagua ni ahiteirie no ndamurekera hindi ria tuonire Gachagua ni athie tukimenya ni uguo etagwo the purge of Mount Kenya ni mathabu areciria ati no hote gwathana hatena Gikuyu nikio ronire oma ngori umuthi mundu ri wothe mubunge kana senatari waingatire Gachagua ri aracoka giti kiake kiratunyo ndara maingatire marugamie na Gachagua aratunyo ri eguthi kwira atia muingi wa Mount Kenya eguthi kuga atia tondu twatiugira atiriri Gachagua ni muru munene witu ri ndai na uru na ithue niguo merirwo sina shida na nyinyi niko na shida na Gachagua tufukuzeni Gachagua mimi nyinyi tuko na nyinyi but ona marakingatirwo ite matiri nacio niki ni evidence iri kwingi marenda ya kuonania ati mundu atwateithirie no thikiri hanini twateithirie Ruto ithue ni undu uri ateithirie Uhuru 2013 na 2017 maita mere kuona giti ni undu uri ateithirie tukiuga atiri mundu akani acenjirie kuma bare atwa na 07 ire ni acenjirie leke twiki atia tukiakuigwa Uhuru witu tondu ithu tonire atiriri mundu uyu ateithirie Uhuru ri ora ithu reke tumuteithie twiciritie mundu ndugu ino ni guthi na mbere no we ri gwiciria oka murimu kare ka mbere ri augite na ni hiria ngona giki giti gikuone gikamenya ndeyo hau niho turi na nikio ona ndore othe agikuya me thirikari-ini maikarite ta mai me Ruto-ini na ru thina angimati na courage ya kuma tondu matiwe kira kikumabuata himeguthi marugo mero ni mwasainie maratathi maikio thiini matina courage no ni guoya uria menaguo mundu othe senior thirikari-ini ena guoya tondu ohindo oni ndurendekana ri ndurendwo ri anani akuothe ni mathire ri ona no ngihura thimu umurende ahinyiririo so iyo niyo situation ya twinayo njugi atia way forward ngugatiri andu aitu a Mount Kenya lekei tuyumiririe no ithe twari kuo na no ithiwaya no ithe twari kuo bari mau hindi ya Moi hindi no yothe na no ithiwaya tukona thayu tuiganire na kindu gia bata ninga tuige muoyo tune kindu gia kuria o muthenya tweteire rucio tutigakona bitterness ni twathoma kareso ni karitu muno koru muno tondu twacaguranaga niguo tukorwo thirikari-ini thirikari ituteithie na tafaria ciothe cia thirikari mai na ki tukona cia itu ni undu wa kura citu no tha ici ndakura umuthi utari thirikari-ini haria iguru matua maria mekagwo mutari ho o mao ndakwira atiriri he gicunje kinene mutakona tondu ni ngoitwo kuni njui hindi hena mundu wanyu na atongoria anyu na ma minister-ini na deputy president hau na ki hatai na mundu ungihota guthi kumugaira indo na hinya ucio wiho ndakwira oma gicunje kiria twiciragia kia maendeleo ni tukona tugithurana tutikuona hau rika gutwari horo ama miaka no iri mututikuona tori uria kureka president arathi kuri new bride yake kuri andu aria erwe na wage siasa nikio rona maendeleo marathi watu kani arathi Mombatha ukona andu othe ma PS mothe na indo cio the ni ciathi na kuu tuthi tukara unchi farafara na cie kuri ndo wakura cia 27 ni ciatire maendeleo marathi na mbere uhoro wote tina uhoro wa maendeleo na mibango ya thirikari ndathi na mbere uria yagirirwo githirikari-ini bia igoti ria andu amwe ni riroywo rigathi gutwarwo kundu kungi ni undu wa kiuteti ugu niguo uhoro wa ma koguo twiki atia reke tuhorere twitikie Ngai tuina mbere na gwicokeria Ngai ni undu wa muoyo na irio cia o muthenya twetereire haria mbere kira gibata ni gwibanga rekei kiama tukoro no ritu witu wa kiama gitu kia Mount Kenya niguo tuhe muthuri ligathi wa Gachagua hinya wa guthi gucira na andu aria angi hinya ucio niguo ukumotithia gucira wega ite cigithi kugano hari iguru na tuko tukiuga atiriri unfortunately andu abunge atwae nao na senator twauga ni aitu a Mount Kenya ri matiari aitu andu acio the ni arata a president Ruto kuma 2013 o hindi deputy president akoretwo amafarite akoretwo akimafund akoretwo akimahe nomination kurugamana kiama giake riu koguo hindi akoratwikire ni bara matinoka mwena wa muingi marathire mwena wa uria ukoretwo akimateithia na ni undu waki korwo twai na kiama ndakwirwo muthi Rigathi wa Gachagua na maundu mothe tuonete thirikari-ini Rigathi ndangiaumire no atwathire
andu othe ma MP na senator ne UDA na UDA ina mwene matingihotire kugasha nikyo twaga atiri tha ici tukona kiama gitu twitare abunge igana rimwe maseneta 10 na kindu magavana 10 na kindu ma MC magana maigana ona riu kumania hau ri taruriri tagitaru ni twaya na hinya riu mutongoria witu Rigathi wa Gachagua na ari angi mathakarwa ni mekona hinya guthi haria kuma hau niho tura expect hau niho mutongoria wa tene wa bururi ari tondu nake endete ruriri muno Uhuru Kenyatta every day atinda akiuga haria turi tha ici tungia kunyitana tungia ko twikiru kimwe tuturorete handu haria hega wira wake riu ni gukona baba witu ithuothe wa opposition we no kota kurehe wajini wa Marua metha iguru arehe Matiang'i arehe Karua arehe Kalonzo arehe Rigathi andu maikare thi haria national ucio niguo wira wake no hau niho tumurongoreirie tondu ena ugi muingi makiria ne kota gwita andu acio othe na Amerika metha iguru koguo kiria gia bata tha ici ni kiama giuke andu othe maume UDA ne gakorwo na thimu teno undu wa naihenya muno ne namba mundu akahinyaga haha ukahinya namba haha ukauma UDA ugacoka watonya kiama gitu niguo hita turacagura senator na governor tumenyage acio ni andu aitu na tugithi gucagura na tafadhali tukimenya please tigagai andu a Mount Kenya kuheanaga giti kiote ti gitonga kuma tene muiko ai na gitonga njamba na muthamaki leki tutigwikira itonga uteti-ini matihota mundu ucio guthi gwiciria horo wa bia ikira ya teti mundu wina roho mundu wina bata na ruriri mundu wina bata na kuria turorete oi kuria tumite andu mekuhota guteta uteti ni keyo kuma kwi Ngai ti mundu ucio ngota guteta oke rucina amenye ni kiguthi na mbere na muturire-ini witu koguo tugithi na mbere twimenyerere muno tuoi agency citu na ciana citu nitwifande tuoi kura tuigire kiama twaje gwitara ma MC ma twakorwo namo na magavana na maseneta andu mekuhota guthi guteta magavana ni twethe manager andu moyo gwetha kura no ni manager magota ku manage counties senator na tutware andu mekuhota guteta MP ni matwaro atongoria mekuhota kugaya CDF na ni mekuhota guthi kurugamira National Assembly ni tutware njamba cia wira andu mekuhota kuruta wira uria kwagiriire itonganici cigethe cienje gutwatura mbao kana cienje thimiti handu wea tumagurire ku leke tuko twibiriza turorete bara haria twathie turorete bara tondu uria tuhana ni twajia kuonio kahiu ati mutiari ende lakini twinyitanire wega twibange wega kahora tuko twina mubango mwega tunyitane na aria angi aitu Kenya ngima niguo andu magire gututindikiria ati ni photo one against one ri tukona ithin tuona arata itu tungethanire timu icio igiri thaici uria gweka ri mungethaniro already uria kuriri Rigathi wa Gachagua kwa muhano ni akwetwo na njira nene muno akiaria no kwina Kalonzo Musyoka kwina wega wa mungathaniro thaici hatie na shortage twina andu ingi muno mangehota kwaria koguo thaici uria turaria coalition ino of course the biggest number today aria me mungethaniro ni Mount Kenya ketori orwama riu manginyitana Kalonzo ri na aria angiri na wa Marua ri na acio angiri na Matiang'i ri o Nyonka ri o Mtata akiri o hau thiini ri riu mungethaniro no wagia na face njega na tukwaje kuona leadership igioka wega kuringana issue iria cigukorwo cigithi na mbere na gutie guteterithia na mundu ni maingi tutigukoma tondu mitego ni mingi haria turathaka system iyo uhoro wa githurano uhoro wa kura uhoro wa ABC uhoro wa ki haria mbere na ni turarwa mundu macio muno makiria hena milioni 6 cia youth matawete kura aingi muno riu ri twenda tuone na no makoma giciria atiriri andu aya moka kuya kura ri magatiga tuikiria na ithuno makatumikio ni moya kura hena bara nene muno ha mbere ha turorete nikyo twenda IBC uketene ni tene na twimenyerere muno IBC ino tondu menye selection panel ngima yatiki mwaka selection panel ika ha IBC ri matwirite April ni mauga May haya umenye no mwaka tutigathi mundu ungi yari kari mundu athi gotini watumitwo ni andu aria yaje gwikwo puncture ukinye August katiba yugite IBC no mwaka ikorwo ho miaka iri kabla yake ya githurano twaje kuona githina crisis igire no menye kuna andu makoto makiuga atiri gutie githurano 27 tondu IBC ri ndiriho na ni guthatio ya thatio koguo twaje kuona dalili cia andu marathi gotini ithu twathi magoti macio mangi manene tumekishwa ni twathatia hau ni horu haha muthako ria wiho ni haha IBC uria gako ehana na kana ni mekota gwika uria twenda meke na githurano kia haki hau ni horu horo wothe uri tondu mundu ari mu ni gubanga na guku mbere athia kuhata haria mbere koguo ni turahwa igoti ritu tafadhali IBC igoti na mundu mothe mekota haria mbere tuhote kuhiuhia na ihenya tukorwo twi macho tutikari uguo ri na kwenda tuumbikira uciho
gacaria akua katiba ni gutwarwo mbere uhoro wa kiri farenda tuko tu very careful na tuko tu sheba twina professionals aitu akuma Mount Kenya ni tura expand team yo ithi 47 counties professionals alone twikaraga thi tugacira maundu macio mothe tukamenya ni haha gikona mutego niho tungiuburia ni kwa ndu tumaratunyo migunda ni kwa ndu tumaratunyo migunda tukwina kaundu karathi na mbere andu maikaite handu kundu kuingi ukaigwa ni waje kwirwo mehere matunyo migunda ogo ni guko na Ikuru na guko Kivumbini andu makoitwo nyumba miaka 40 mara marerwo hi eviction order guko njoro to hari kuira ukaigwa andu maikaite kuru miaka 40 mugunda wi hwa ikaigana rimwe no account no suddenly no waje kuigwa hihi kwina andu marathire marathogothania maratathi na matho maratathiri maratwika mugunda no ikaigana rimwe eviction order yange maume o andu uguo na warora ari kwina moko mandu anene handu kuma iguru na guku thi ukona he kaundu karathi na mbere gaku grab indo riu ri tuko twi macho andu tumatigathinio miaka ino iri kuma hau ri gia tuteithie tukona utongoria mwega tuthi na mbere.